ongekorwo ni watumirwo kwa nyina Njeri uhoe gacembe mahinda mau ni mahituku nikio muthenya wa muthe tumagarite tugoka guku Nairobi International Trade Fair ngamenyithio ate kuri matitheru to kuoya icembe na icembe ria kiriu ria thikũ ici ngacemania na muthuri wihotorete gucenjia urimi akihuthira macini ici ri to mwake ikorwo ri nene arauga ona nini enacio Bwana Charles wa Iconic Jamba wira mwega ni ndia kurora uguo ngamenya ukurima na white tukurima na white ni tukurima na nguo cia white ni tukurima na cia white tondu ri icembe ni riekirirwo ngia ni niguo mutuire mwetereire niguo icembe ni rigikiritwo ngia tambe geithie mwiroreri witu amenye we ngigwita Charles wa machine ri ni machine muthemba uriku ni hari maritwa njitagwo Charles Wero Kibiro ndi murugamiriri munene wa kambuni ya Iconic Agri Machinery tumendagiria machine cia kurima na machine ciothe ibatie guthondeka muturire wa murimi ukorwo ri mwega muturire ukorwo ri muhuthu ti mundu aturage anganganite na maundu manene na maundu maingi gutindo ugethaga theci na theci ni hitukirwo na ihinda ithue wira witu ni kurehera murimi machine cia kiriu twambe twariririe kioneki kana theme nene ya mwaka uyu ya show ni innovation and technology in ukulima turime tukihuthira njira cia kiriu na njira iria irahuthia wira ikongerera umithio tendo ambetwariririe kioneki ta giki hihi nyu muranyitanira nakio ate ithui na ASK ya Nairobi ni turanyitanira hamwe niguo to make sure ni turonia na tuka educate arimi hari njira cia kisasa cia kurima tutigweterera murimi athi na mbere na kwaga maciaro mega mugunda-ini tondu ndahandire ihinda riria riagiriire kana agatuika ndarimiire irio ciake kana agatuika irio ciake itianyitire ndawa wega tura make sure ni twakuonia na tugaguthomithia uria ungihota kufaririra na kuhariria mimera yaku na ihinda riria riagiriire niguo ukona kimera kiega. Yes. Tukiaria uhoro wa murimi wa kiriu ni murimi turakorwo tukiariria tukimwira akorwo akihimbiria maundu ma kiriu hindi ya tene twi ni gacembe na twiragwo mkulima achagui jembe no thikũ ici mkulima ni arachagua jembe kamere hi to monaga tari ni ndirageria kurembesha maundu maya na uranjira ni maundu mama uhoro ria uri wa mari ungirora mabũrũri maria mathiĩte na mbere ri mabũrũri macio matirahuthira icembe umuthi uguthi o mucie ukore o mucie uri na kamacini na ithuĩ turi guku ri ni tubatie tugaikia ritho kabere tukarora atiriri andu aya okoro matirarima na gacembe ri mararima naki andu aya mararima na macini ta ici nicio urakora o mucie kou ta riu kuri ithuĩ tuguraga factory ri tukoraga mabũrũri maya ma nanja maondete ma container ta 20 kana 10 ithuĩ tukionda container ĩmwe o mweri ucio ni undu ubatie gukorwo arimi makirora na kio muno marore meuria atiriri ongigokorwo bũrũri ici na ni mabũrũri mari andu aingi almost tadu no urore bũrũri ta wa India bũrũri ucio ni bũrũri wina andu aingi muno over 100 million over 1 billion people na ithuĩ haha turi andu 40 na ni urona bei ya irio ni irathie kiambatagira na kuria bũrũri wa India ni aingi muno na matiagaga irio na bei cia irio ni ciethe muno ni gukorwo andu acio ni ma embrace technology ithuĩ ri no nginya turore maundu ta macio tungiga kurora maundu ta macio kwanja hari small scale farmers acio nio arimi aria twendaga kurora muno tondu ni tumenyaga arimi aria large scale farmers ni magurire matingo tene no riu ri murimi uyu wa small scale farmers ri niki ekwenda niguo improve maciaro make niho tukamurehera machine teno machine ya kurima tugoka guo tukamurehera ka machine kangi ga kurimira tukamurehera ginya bobo cia kuhura dawa in good time bobo cia kuhura mai items cia gukamira iria ira preserve iria wega na iria gakorire itheru ni kumanisha tungiga kurora maundu maria marathi na mbere mabũrũri macio ma nanja ri na tukofie maria mega ri
tugutigwo na thutha na wagweta bururi wa India wagweta mabũrũri mena andũ aingĩ mũno no ona mĩgũnda ĩgĩkunderaga no marahota kwĩhũnia tukihoya kuma kũrĩ arĩa na nĩndĩratinda ngĩcokera mũno tabarĩra-inĩ yao mũkũrũgaya ũtũni ũrĩa igayagwo nĩ atĩa mahotete gũkorwo magĩka commercialization ya ũrĩmi na mechanization mechanization twathiĩ harĩ mwena wa commercialization rĩ nĩ wega mũndũ mũrĩmi agakorwo harĩ tũbeca tũnini arĩthondeka kuma ũrĩmi ũrĩa areka mũgũnda wa ĩka ĩmwe nĩ wĩiganĩte mũndũ akorwo agĩthondeka mbeca naguo nĩ onani nĩ thirũkĩtio bũrũri ũyũ witũ ngakora mũndũ wĩna ĩka igĩrĩ na nĩ ara supply a local supermarket nĩ ũrĩa mũrĩmi ũcio abangĩte mũgũnda wake na the rate at which mũrĩmi ũcio ekĩte mechanization koguo andũ nĩ mabatiĩ kũrora mũno mĩgũnda ĩrĩa menayo ona yanyiha kamũgũnda kau nĩ ũgũkahũthĩra wega nĩ ũgũkabanga in a way kũrĩ ona andũ nginya mararutĩra ũrĩmi buroti na nĩ marathondeka mbeca njega mũno kũrĩ andũ marathondeka litus na marĩ buroti angĩ nginya karati nĩ marahanda ũgakora andũ aingĩ mena kitchen garden nginya nyũmba ciao cia Nairobi angĩkorwo mũndũ ũrĩ Nairobi nĩ ekwĩhũnia rĩ na ahũnie neighbor yake rĩ na spinach kana kĩrĩ ithuĩ twĩna mũgũnda ĩka ĩmwe tũbatiĩ gwĩka maũndũ maingĩ koguo nĩ tũbatiĩ tũrore ũrĩa tũreka ũrĩmi tũka make sure ũrĩmi ũcio nĩ tũkũruta kanyamũ ũgũthiĩ wenderie neighbor yaku nĩguo hote kũgũra ndawa ona nĩguo hote kũgũra kamacini ta gaka tukirona macini ta ici nĩ kuga nĩ kũhĩmbĩria maũndũ marĩa marathiĩ magĩcenjagia o kwĩragwo ũngĩaga gũcenjia ucenjia wa mahinda nĩ ũgoka ũkweherie mũndũ wa thĩreho computer igĩũka akĩbingana na computer atigirwo o hau eroreire mũndũ ta gũkorwo akĩhĩmbĩria ũrĩmi wa thikũ ici athiĩ na mbere na kũng'ang'ana gacembe karĩa gatatũire nĩ gathirĩ kanyihire gagĩthira ona macembe nĩ marakĩoneka ta mwarĩrie ũrĩa twĩraga kana out of experience rĩ kũrĩ arĩmi aitũ magũrire macini o mĩaka 5 mĩthiru na arĩmi acio ũmũthĩ ũyũ ũngĩmwĩra oe gatheci kana gacembe aingĩre mũgũnda atinde agĩtokothania ndoro akũigua ta ũramũruma ndangĩhota ona ndangĩciria ũhoro ũcio nĩ ũndũ macini ĩno nĩ yũkĩte ĩgacenjia mũtũrĩre wake ĩgacenjia mũgũnda wake ĩgacenjia output mũtũrĩre wake wothe ĩni mũtũrĩre wake tondũ rĩu rĩ nĩ arahota kũrĩma kũrĩa atigagia kũrĩa gũkagĩa ngamba mũgũnda ũrĩa watigagwo atĩ nĩ ndũrarĩmĩka kana ũgatigwo atĩ nĩ wa ng'ombe na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩma waremire kũrĩma andũ acio rĩu ũmũthĩ ũrakora mararĩma mũgũnda wao wothe makarĩma ihinda rĩagĩrĩire makarĩmĩra ihinda rĩagĩrĩire na makagetha on time matiracererwo nĩ season arĩa angĩ magĩeterera itinga rĩ namba 36 rĩ ũyũ nĩ arĩmire tene ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makiuga niĩ ndikwenda kũgĩa ndoro niĩ ndikwenda gũtokothania na nĩ ũhoro wa mani ona niĩ ndiendete ndoro ĩrĩa ndakianĩrie nayo ndĩ mũnini ndikwenda gũkiania nayo rĩngĩ no nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ mũrĩmi tũmarĩrie ũhoro wa gũkorwo tũkĩhĩmbĩria njĩra ta ici nĩgetha muonie kinya arĩa me mbere itũ akũrũ aitũ atĩ it is possible kamũgũnda kau ane kanini rĩ gakauma gakwa ke nuthu ĩka rĩ gakagĩa na umithio gũkĩra ĩka iria 5 nĩguo ũhoro ũcio twauga nginya kũrĩ andũ marĩ Nairobi na nĩ mararĩmĩra buroti rĩu nĩ mũndũ arore ebange ũkagũra the right equipments the right machinery for work that you are doing the right job to make sure ũrĩmi ũrĩa wa ũmũthĩ ũrĩa tũreka ũmũthĩ ti ũrĩa ũrĩmi wekagwo nĩ tũkuona our grandfathers ũrĩa mekaga na ti kũmamena kana kũmahũthia na warĩ wega tondũ ũguo nĩguo twakiũĩ hau nĩho ũgĩ wakinyĩte no rĩu rĩ mahinda macio nĩ mathiru ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na macini rĩu nĩcio tũrahũthĩra nĩcio tũrarora tũtingĩtũra harĩa twarĩ rĩu ũrĩa tũrera arĩmi nĩ wega na andũ mamenye no nginya ũrĩrĩa maita 3 o mũthenya ndũgathiĩ kiugaga gũtirĩ wĩra ũyũ nĩ wĩra ũmwe mwega mũno go produce irio nĩ wĩra mwega mũno wa gũkorwo ũrĩ mũrĩmi thiĩ o produce irio ũtware thoko na ndũrĩagaga mbeca ciaku o hĩndĩ twarĩrie financial institutions mekũigua nĩ mbeũ njĩthĩ mendaga security nene no niĩ toko ndĩenda o gatinga gakwa kanini hote gũthiĩ kũruta wĩra tũcoke tũmarĩrie arĩa othe mangĩkorwo na in circles in uwezo wa gũkorwo tũkĩfinance
itingata rĩrĩ nĩ ngũhota kwĩgũrĩra ndĩ ika na kana tũgwĩka atĩa? Gatinga gaka nĩ gathiĩte na mbere gatirĩ na goro, wa mbere gatirĩ njutĩ na gatirĩ na tamagwetere hau o hanini atĩ mawatho tũgĩthondeka bũrũri-inĩ budget ĩrĩa tũrathoma agricultural inputs and implements tamarĩrie tukorete nĩ ũrakora macini ta ĩno rĩ ndĩrĩ na njutĩ na nĩ kwĩna stakeholders aingĩ mũno arĩa marĩ industry ĩno ya ũrĩmi gũkorwo marĩ involved na wĩra ũyũ rĩ nĩ mara make gũgakorwo macini citirĩ na goro. Macini teno nĩ gũkosti ciringi 120. Wakorwo mbeca icio ndũrĩrĩ twĩna institution cia financing maroka magakũgũrĩra macini ĩno ũkamarĩhaga o kahora ugakorwo nĩ ũkũmarĩha wagetha kana nĩ ũkũmarĩha o mweri kũringana na ũrĩa uwezo waku ũgũkorwo, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrakenia mbeũ njĩthĩ mũno tondũ ndũrendio security ĩngĩ. Nĩ moĩ gũtirĩ security wĩ nayo, marakwĩra atĩrĩrĩ marenda kũmenya kũrĩa ũrathiĩ kũhũthĩra macini ĩyo na ũrĩa ũrĩmĩhũthagĩra, makenda o kuoya macini ĩyo makoya certificate ciayo as security. Tũgĩtiriha mũthenya wa mũthĩ no nyende gũkorwo ngĩmenya we hihi nĩ ũhũthĩra macini ta ici mũgũnda-inĩ waku na ũngĩra atĩa arĩa maraingĩrĩra ũrĩmi? What is the future for mechanization ya ũrĩmi? What is the future for innovation, technology, research? We ũkĩrora bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ũrona ta twĩna wendi nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu tũkĩhũthĩra maũndũ maya? Abeca ũkiĩka nĩ ũrĩmaga na ici? Niĩ ndĩ mũrĩmi nĩ nĩmĩte na macini ĩno mĩaka 5 nĩ tũgũthiĩ mũgũnda wakwa nguonie ũrĩa nĩmaga ũgũthiĩ okuo na wone macini ũrĩa ĩrĩ ngũrũ ũrĩa rutĩte wĩra mĩaka 5 na wone kĩrĩa nĩmaga. Thiaga kũrĩma gĩtũngũrũ na ngagetha ciakwa o mĩeri 2 o mĩeri 3 o hingo tondũ nĩ nyonete maciaro ma ũrĩmi onaniĩ. Tugacoka tugakorwo tukiona ũhoro wa the future for mechanization, industrialization, commercialization ya ũrĩmi in respect to ũhũthĩri wa machine ta ici. Nĩguo ndakwĩra thirikari nĩ ira support mũno ũhoro wa mechanization na it is one of President Uhuru's big agenda. Na nĩ ũkuona nginya ta mũthenya wa ira arokire aratindire showground ĩno the whole day na ũrĩa tũkwenda twĩke tũkwĩra arĩmi moke tũmabundithie moke tumonie wega wa kuhuthira macini ici ona matigoke kugura kwanja reke mundu oke ambione. Hihi we nĩ wonete goodwill kuma he thirikari ici? Have you approached them? Nĩ mokaga kũrĩ inyuĩ? Nĩ mũrathomithia andũ hamwe rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa masemina ici? Tondũ tũkiugaga tũngĩaga gũkorwo tũkĩnacha mũtĩ kuma ũrĩa harĩa mũnini nĩ tũrathiĩ mathukuru, no wende hihi tũthiĩ mathukuru kana what is your message gwĩ county government kana kũrĩ stakeholders othe a ũrĩmi? Thirikari cia county nĩ iraruta wĩra mũnene mũno. Nĩ tũpartnerĩte na thirikari ya Taita Taveta county government, nĩ tũkoretwo tũkĩaria na Uasin Gishu county government, nĩ tũkoretwo in partnership na county ya Nyeri. Nĩ makoretwo magĩtwĩta ona ti ithuĩ twambĩte gũthiĩ kũrĩo, nĩo mokite kũrĩ ithuĩ magatwĩra nĩ tũrenda mũke mũthomithie arĩmi aitũ, na nĩ matwĩtaga rĩrĩa mena field days na ithuĩ tũgathiĩ. Ona tarĩu thirikari mo nĩ iragũrĩra arĩmi, thirikari ciagũra arĩmi ikonia arĩmi, no amenya macini yatuka nĩ roneka ĩkĩrĩma rĩ nĩrĩo andũ mamenyaga kũrĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere harĩ na kĩndũ ta kĩu. Rĩu nĩ ũcio nĩ ũndũ ũrakenia andũ mũno na andũ magakorwo maki appreciate macini icio. Koguo ũrĩa ndingĩenda kwĩra county government citũ mũno cia kũrĩa tũrakĩiguana arĩria macera ya kũrĩa macera nĩ andũ a Macera na Nyeri kũrĩa tũraiguana tũtigetĩkire gũtigwo na thutha. County iria ingĩ ithiĩte mũno akina Taita Taveta, Kisumu, Busia andũ mararĩma na macini na nĩ marathomithio mũno nĩ thirikari ciao. Andũ mũndũ ũkwenda gĩthomo na mũthenya ũmũthĩ ngwenda ũkorwo tũkĩmera kũrĩa makũruta gĩthomo gĩkĩ muonekaga kũ na mũkoragwo kũ wabici cianyu iko kana hihi mũndũ angĩenda kamacini wanjĩra no kĩmaririkanie nĩ kuma ya kũrĩma kinya ya kũgetha ta maririkanie? Mũndũ ũrenda gũkorwo agĩthoma gĩthomo gĩkĩ rĩ ndakaigue ena mahinda maritũ nĩ atũkinyĩre. Tũkoragwo mũciĩ wa Nairobi Park Road, tukoragwo tũriganĩtie na mũkawa wĩtagwo Blue Heart. Ũcio mũkawa nĩ ũĩkaine nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩ tũkoragwo mitandao ya kijamii Facebook,
twitagwo Iconic Agri Machinery, Twitter Iconic Agri Machinery, ona Instagram, kana ona mundu no atuhurire thimu Iconic Agri Machinery. Yes. Mundu wenda namba yaku athome ri na agure no muthomithie ri ni akunjariria. Mundu ni egukwarĩria, Ni akunjariria. ni ukumera kuria marehe ndimanyite kinya tuthome hamwe niguo. Asa na mwiroreri wakwa muthenya wa muthi no akiona twatukirirwo guku tugithoma cia urimi mukinyaniru urimi digital. Gwiraga kaingi kuri matoko ya icembe na korona icembe oya icembe digital tondu mekuo na ni ukugia kanyamu. Ni njita muciria FM urimi digital. Okinya kiumia kingi tweranire kurima toko ya icembe.